kana angikorwo ni kindu gitagwo first experience ya kindu giothe ni koragwo na kaundu kariho gakorwo keva ni muno especially tugere kine waingira nduri gitene ugithoma ri kana ona ri ugithoma ri ni igwa ringi muciari waku ni transfer kuria muraikaraga especially we class kuma class 5 na ku iguru 6 7 na ku uguo ringi thukuru ria wathamirio ari rita ria mbere ni ukoragwo na kima mundu ati ndiraigwa kimai na ku thiini kana kigeranio ko ni kigeranio kia bururi ringi iria cireka gotere cia KCPE tareuka KCPE kana KCSE na no akoraga oko ni ta muku tondu no weragwo muku ikoragwo ri ndito pio na ni atumaga andu marege niye moke ona ndiamekire orete thina muno na kwaga ni ta cukuru ile itigomago okay ithu twakirende tungiagomire cukuru akigoma no ria mari boarding ri ni mwakoragwo mwiko ikinya ihinda tari guguo ri ni kuigwa ni kuragomwo ni undu wa kwina mukwĩroka na ni kiundu tukiugia gukorwo ati mundu ni aretigira ni undu wa ni first experience ati nduramenya we ni ki ubataire gukorwo uki-expect ni undu utari wa weka ringi ino no korwo ni kindu giothe rita ria mbere riu thina ukaga munene muno riria kungituika atiriri ona nginya kihiko-ini by the way riria gwatuika ati mundu ni wamwe muithite mwacemani ni moyana ria mbere ri date ino ikoragwo iri ya mbere ri ikoragwo iri na thina munene muno tondu uthiaga ugekira ukona ati ni wekira gacati wekira kamuvuto ugacoka ukarugama gacici-ini ukona hihi kunyona hana ati ona bethe ona ukoraga ona date ya mbere mundu ndariaga uria ariaga no kiria boso ati uria boso na tumatumbe twiri ona tiga boso ona murire muno airetu ni makoragwo na kiria wahota gukora kindu ta date ya mbere thaingi ni matigagia irio indwe riu aikara metha-ini nigetha ni ndukae ukimwona ningi nake ni hangirita iga ningi ni mundu ni muthenya wa mbere ukarigagwo atiriri ucio uguo ainamia kau kaguku na tuwaru ri ota kugia guoya ndukoragwo ukimenya ubataire kubehave atia akorwo ni date iyo ya mbere akorwo ni murire waigua ati mundu ni mwambiria guikarania nake mutumia niko igua atumia ingi makiuga atiriri niye ngihikira mundu ucio ndeciragia ni mundu mwega muno thikũ cia mbere tuaga mũraika no ngioka baikarania mũyari iri akiruta true colors ciake ni unamanyire ona ni anyuaga karagia niye to thikũ cia mbere twathiaga kanjira my babe oya kire giothe urenda ni gwika uria wothe ukuga uria ndamwiraga wakoragwo uri order kiugo giothe ndamwira uguo niguo ahingagia no ri kumagia hau ni anjiraga ati riu ati aikara nyumba ndamwira ndirenda guthie nja kanjari na ingi tutirathiaga nawe riria ringi tene ati hau no mundu ogoka kaiga ati angikorwo thamaki ingigire gikabu-ini ri ndwana yaria kigunyo yakira kindwana-ini thamaki iri gikabu-ini kindu thiku iyo ya mbere kana ihinda riu ria mbere ria gwika undu ukoragwo uri muri riu uria ugiaga andu piu na ikoragwo experience ya andu aingi piu na ndanaigua ni oro ndarakwira atiriri first of all nie ngingirio form 1 nie kahinda karia nie ndaingirio ndaiguaga mono uria mekagwo ugakorwo already wina kiguoya kiu nduramenya riu uria we uguthie gwikwo ndari na guoya muno by the way nduramenya uria uguthie gwikwo wasi ona kugeithio we ndio kana wanengerirwo guardian waingira form 1 wana ni ndi urakinengerwo guardian na gwika ati owe wari ndi guardian na aria murainukania nao aria magikumonora no murainukania na murainuka kundu kumwe nie ndari na guoya ona by the nie kiria nie boarding ndiathire ni guoya ucio ti kwaga ithuĩ kwaga gwakinya handu ukarema ndioyaga andu mahuragwo na thabuni agoka ukoherio tauro-ini agaki ni kuri maundu maingi muno na ng'ano cia nekeka ona ni ngakorwo ona ngono ona kunde no kwari no horo ucio wakumonorwo ni mwathia ukerwo rugame utue we niwe muringoti wa bendera unyite ihuti uguo tue ni bendera ucurĩti agimoke mahurite tharuti riu thina uria ukoragwo ri munene na experience ria ngukaga ni ariri ni mundu agura ngari ya mbere muthenya uria utuikaga ati ni wathie haria no inuka nayo iri ngari yaku riu na ni ngari yaku ya mbere
kana nĩ nduthi hihi yaku na no inuka nayo kũrĩa ũikaraga na mostly kaingĩ ũkĩigua mũndũ nĩagũra ngari ya mbere rĩ percentage ĩrĩa ĩho nene rĩ ti andũ aingĩ magũrĩte mekwao mĩciĩ atĩ mũndũ akĩte gwake ngari ya mbere maita maingĩ mũndũ ũrĩa ũkomborete koguo parking either ĩnja wa gate tondũ nake mwaki wa nyũmba wakire ĩkĩiyũra 48 parking ĩnja wa gate akocoka kambatia ngoroba 8 na we nyũmba ĩrĩa wonire nĩ ngoroba ya 6 kĩndũ kĩa mbere gĩkoragwo kwamba gũthiĩ kũrĩa ngari cikagĩrĩrwo alamu ũkauga wĩkĩrĩrwo alamu na ũkamĩki sure nĩ wathambia nyui ũgathiĩ ũkahutia ũkaigua nĩ yarĩra ũgĩthiĩ kũhingũra ona ũkoraga wĩ nyũmba ũkamba ũkageria kana ũkamĩigua waingĩra nyũmba wĩ ndirica-inĩ tondũ ũpakĩte na harĩa thutha nja wa gate ũkamĩgambia nyui ũkaigua nĩ yarĩra ũkagambia nyui rĩngĩ ũkona ĩ sawa mũngĩkorwo nĩ mũteithĩkĩte mũkandĩkĩrwo Osmani broti ĩyo ũgatiga wa mwarĩria ugathi wa mwari ukamwira atiriri na hiyo gari KDL Kamacho ukae macho hiyo gari kazi unajua hizo gari zinaendaga sana zibiwe na mimi nitakuangalia amacho kesho na nginya mundu ni okagira utuko urotete ukarota ngari nĩ iru tondu mundu arotaga ngari ĩiyĩtwo onoruga ona kuiyo ona thaingĩ by the ukoraga mundu agurite ngari yes muthenya ucio wahota gukorania akomire ngari-inĩ ngari ya mbere koragwo na thĩna mũingĩ mũno na igiaga andũ cianagia andũ cianagia andũ kaigua nginya mundu nĩ athiaga ugoka ati mundu nĩ athiĩ akagwa nĩ kaba erutwo kũgũrũ aingĩrie kũgũrũ nyũmba akoiraraga nja nĩgetha nĩ kaba karuta wĩra wa gwĩkĩra rũcinĩ ecirĩtie atĩ ngari ĩyo no ĩiywo gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo kĩna trauma njũru piũ ta ngari ya mbere kana nduthi rĩrĩa watuĩka nĩ wathiĩ nayo mũciĩ mũthenya wa mbere ĩrĩ yaku atĩ nĩ warĩha waneyo cabi rĩu ĩgwaku rĩu we ũkomete gũkũ na ngari ĩkomete nja ona tinda by the way ona ũkoraga mũndũ agũrĩte ngari rĩ kĩndũ kĩa mbere ndetĩkagia yes ambaga agathiũrũrũka ngari ta maita 5 ka merĩ agoka akamba akarora sawa ona akĩhingaga na akahinga na cabi na akaconfirm nĩ ahinga na arabu agacoka akauma agathiĩ akaiga cabi kando nĩgetha agacoka rĩu agoka kũgeria kana mũndũ no ahingũre atarĩ na cabi nĩ ndakora experience hiyo na rugarĩ ũkoragwo naguo yes na gũkorwo ũkĩbanga rũciũ kauma tene biũ nĩgetha wamba ũthiĩ kũ tondũ rĩu nĩ ũrenda kũndũ ũngĩthiĩ na thĩna ũkaga atĩ rĩrĩa wagĩa ngari rĩ mĩhang'o ĩrĩa ũkoragwo ya kwenda gũthiĩ mũno nĩ ĩthiraga na ũkarigwo ũgũthiĩ kũ by the way nĩ ĩrigaga ũgũthiĩ kũ no thĩna ũcio wa gũtuĩka atĩ no ũkome ũrote ngari tondũ mũndũ nĩ akĩthiaga ũkarota ngari yaku ĩiyĩtwo yanagia andũ kũgia andũ biũ na mũndũ biũ na wanaigua mũndũ akiuga atĩrĩrĩ niĩ ndĩrathire ndakinya wĩra-inĩ ndathiĩ nayo ndakinya wĩra-inĩ rĩ harĩa ndĩramĩpakire rĩ niĩ ndĩraumire oro ũrĩa nyumaga especially atumia akariganĩrwo ngari ndĩthitĩnji-inĩ nũgamĩte ũguo rĩ thimũ yarĩra ngĩthiĩ gũikia guoko bagi-inĩ rĩ nĩho ndĩraiguire service ya ngari ndĩracoka gũthiĩ gũthiĩ kwĩra nĩmariganagĩra kana ĩriganagĩra by the way nĩĩriganagĩra yes nĩkũriganĩra ũgakora atĩ nĩĩriganĩire nĩ ndakora experience ya ngari ũngĩrwo ndakora mũndũ agĩkwandĩkĩra haha kwĩra kana andũ makwandĩkĩra experience ya mũndũ ngari yake ya mbere ĩrĩa agũrire kana nduthi tondũ ngari na nduthi nĩ ikoragwo na experience ihanaine tondũ ona mũndũ wa nduthi nake tondũ ũiguaga nginya mũndũ nĩ amĩingĩria ĩikaraga first floor na arera moka mamĩtindĩke mamĩambatie nĩgetha yambate ĩrare hau nja amĩohanie na nyororo kũgũrũ amĩoherere harĩa baranda-inĩ nĩgetha ndĩkagũtuĩka atĩ no iyo nĩ gwĩtigĩra atĩ no iyo experience ya mbere ya maũndũ mothe gũtirĩ ũndũ ũtagiaga mũndũ no ũrĩa wanamenyeka ũgiaga andũ biũ nĩ ũcio wa gũtuĩka atĩ nĩ wagũra ngari yaku ya mbere yacoka yarara nja na nĩ nja wa gate kũndũ gũtarĩ na kĩhingo atĩ na nĩ ũiguaga tũrũgano twa ngari ũrĩa ciagwo ũcoke ũgũre ngari iria ũiguaga atĩ ũiguaga mũkĩarĩ na mũndũ akora kana mũcemania na mũndũ wa mĩgũro ũguo akwĩra ĩno nayo ũkĩmenyagĩrĩra wega ũkĩmĩkĩra indo wega tondũ ĩkoragwo ĩrĩ hot cake ĩno aici mamĩonaga mũkameria mata mũndũ nĩ agaga toro by the way niĩ ndĩrakwĩra ona hena mũrata witũ gũkũ wiki ya mbere atũgiĩte na ndũĩ nĩ ũkĩendaga ũkĩonia nginya arata mũcani ũcio nĩ atũgire mũno na cabi ciatindaga haha njohero-inĩ nĩ twĩkaga ũguo agacoka kamĩkicio nĩ athinũkũra okorwo nĩ t-shirt
agotugia ati angakitu bohure mbica ayundu no mawega angaki. Yes, ni reka undu yukaga nako kega ni tari ni iguaga mundu ni erwo ati ringi thukuru mboragwo ni muguthii kundu tua gucera kundu mutari mwathi. Yes sir. Kana oko ni nyamu cietagwo drama festival na music festival. Kana sport by the kana sport murathi kundu kuraihu nja ya kuria kana kuria umenyerete. Na mukerwo ati mundu utagakorwo akinyite thukuru 6 rucini riu aria ruma gukuri kwa day. Toro wathiraga thaa 8 utuko. Toro ni mamu anyu ukome. Ndukome ukiria ati ni ugukomana ni gucererwo. Ndungikoma ugokira ningi ugakora ningi ugakoma hanini ugokira 8:30 wicirite ni gukiire piu ukora ni utigirwo ugokira 8:30 ugokira mbere ya alamu tondu ndi mamu anyu no giguceteire alamu na nduramuitikia ona tare mahenia haria mami kane rasigana ukero coka toro ni 8:30 we my experience macho ringi especially ya ngari ri andu mangitikira makuhingukire ngoro akwire ngari yake kuma riria agurire ngari yake kana thiko cia mbere wiki ya mbere atamenyerete guikara na ngari iyo mathina maria yana muonia ri na my expenses ya mutwarithirie matari mabata augaga ati umuthi no angitua gwika uguo ndangicokera uguo ekire ona bathi ona experience ya ngari ni ndakwira kiria ungithi haria gwikira pressure. Yes. Nginya gwikira ndoimeruke na mundu raba kumenya uria ikage. Ona tiga gwikirwo ndui wahota gukora tairi ndiui anga ni ya 14 ndui bataira gwikirwo na igana athia. Riu no amenya ri worio ni mundu uria agwikira ndweke ngapi. Riu mwana wewe weka tu. Ona bure ni ina ngapi. Well, thank you.